Samidoh nĩarĩkĩtie kũgegia mafans ake mũno, and this after response arĩkĩtie gũcokeria mũrũmĩrĩri ũmwe wake igũrũ rĩgiĩ Karen Nyamu, and this after mũrũmĩrĩri ũyũ gũkorwo akĩmũria kana is it true atĩ amewekwa na Karen Nyamu, na Samidoh akarespond in a way yatiga aingĩ magĩkĩyũria is it confirmation that he has left Karen Nyamu, tondũ Samidoh augĩte atĩ kũu nĩaraumire, he is no longer there, and this comes to our speculation after gũkorwo magĩ unfollow one another on social media, kũrĩa Karen Nyamu arakorwo agĩ-confirm atĩ it is not just on Instagram, Asha, they have unfollowed one another on all social media platforms. Na thutha ũcio debate nene mũno na ciũria irakorwo igĩkĩũrio nĩ fans magĩkĩyũria is it an indication that something is not okay with them. No Samidoh akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake nĩarĩkĩtie kũmũcokeria na kũmwĩra atĩ kũu nĩaraumire na mũndũ ũngĩigua nĩekwenda kũiguo. Samidoh akĩonania now there is a vacancy, na this is what the interaction was between Samidoh and one of his fans, ũramwĩrire atĩ na wengine hapa tu wanasema umeekwa, atĩ andũ no kuga marauga Samidoh nĩaigirwo nĩ Karen Nyamu, na in response Samidoh aracokia na kũmwĩra nilitoka sasa endeni muwekwe pia, na agatheka mũno. Na if you were to interpret what Samidoh is saying, arauga alitoka kũu nĩaumĩte rĩu, atĩ mũndũ ũkwenda kũigwa rĩu nĩathiĩ akĩigwo, agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ is it true nĩ kũigwa aigĩtwo, na Samidoh akĩmwĩra nilitoka sasa endeni muwekwe pia. Samidoh akĩana ta ara confirm atĩ he has left kana he has parted ways with Karen Nyamu, na mafans magĩtigwo magĩkĩũria what happened, kaĩ kũrathiĩ atĩa, no finally nĩmakorwo makĩigwa Samidoh's side of the story. Mbere-inĩ marakĩiguĩte Karen Nyamu akĩgeria gũtarĩria the reason kana why they unfollowed one another, tondũ Karen Nyamu arakorirwo akiuga she may have overreacted, but now Samidoh nĩakorwo agĩkiuga atĩ alitoka huko, na mafans na a Kenya magĩtigwo megeire mũno nĩ response ĩno ya Samidoh, na ũguo agĩkorwo akiumbũra na magĩeterera further confirmation kana no ũkĩona kana nĩ ndeto ya ma kana they are just playing around on social media. No Samidoh agĩkĩra mũrũmĩrĩri ũyũ wake atĩ kũu nĩaraumire. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.